Nĩ ngatho mwĩroreri wa Victoria Wanjikũ ndĩmũnyite ũgeni hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ kana mũthenya angĩkorwo gũkorwo gũtwatch nĩ mathaa ma mũthenya rũcinĩ ndona Hau nginya ndone home. Yabia ndone home mako. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Victoria Wanjikũ ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ tũkoragwo tũkĩnyitana tũrĩ andũ a Mwangi, Pharmacy na KT Infinity na tũkagĩa na gĩikaro tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani. Yes. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa charity works. Charity works. Yes, no tũtathiĩte na mbere no nyende andũ ambia mũgeithie na agĩkorwo akĩmũmenya ũrĩa mũkoretwo mũtariĩ kuma rĩrĩa tũkĩrĩgainie. Yes, mũkĩrĩega herori itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũnyite ũgeni harĩa mũragĩtwĩrorera mũkĩrĩ arĩa me Kenya, arĩa me nja wa bũrũri twakiuga thengio mũno nĩ harĩa mũragĩtwĩrorera mũkĩrĩ na arĩa maragĩtũ support tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Na tũthiĩte mũno rĩ reke njugĩre o haha tũrĩkoragwo tũgĩtambũra fans erĩ atatũ arĩa makoretwo magĩtũkomentera mũno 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 mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twatambũra fans aitũ othe harĩa hothe mũkĩrĩ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũgĩtambũra nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania. Koguo mũthiĩ na mbere na comment mũno mũno makĩria ũndũ ũmwe na like video citũ na gũ-subscribe nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema rĩ mwakoragwo mũkĩrĩa mbere gwĩciamũkĩra. Ndĩmũnyite ũgeni ũrĩ rĩngĩ niĩ ndĩkĩmwĩre niĩ gĩtagwo Wandua wa Mwangi tathiĩte mũno reke nengere mũrũ nake nake kanya korwo akĩmũgeithia. Yes, erori itu okore gothe mũratwĩrorera ritho-inĩ rĩrĩ ya Wanjikũ karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo itũ tũkenete nĩ inyuĩ o toguo mũruna wakwa gwĩtwo Wandua Oiga na Kate mũthenya no mũrathima na mwĩke wega na njĩra ĩmwe ĩrĩa ũngĩtũ support nayo kana ũngĩ support program ĩno itũ nayo nĩ njĩra ya kwĩtĩkĩra kũhihinya subscription button ũkahihinya kanyamũ kaurwo na hau ga gũ-subscribe tondũ ũrĩhagio then ũkahihinya ka notification hĩndĩ ciothe waingĩra online rĩ ũkamenya harĩ kĩndũ kĩerũ twekĩra kana ũkamenya ritho rĩa Wanjikũ rĩregario atĩa. So karibuni sana. Asante. Yes. Na nĩ ndakorwo ngĩgwĩta ũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria charity works. Na charity kaingĩ tugaga nĩ rĩrĩa mũndũ erutĩra gũteithia mũndũ. Mũndũ mũhatĩrĩrie handũ tokorwo nĩ mũrimũ tokorwo nĩ mathirĩ andũ nĩ mokaga hamwe na makenda gũkwamũra mũndũ ũcio kũringana na mawoni makwa ingiuga charity ĩyo nĩyo charity. Ndiũĩ mawoni maku andũ nĩ marĩkũ? Charity rĩ nĩ twambe tuge nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Charity. Charity mũndũ no tũtinagĩũkaga kwarĩria Charity mũndũ. Twakwarĩria haha Charity nĩ mũndũ nĩ kau ga gũteithania nĩ andũ arĩa magĩteithanagia nĩo makĩrutaga charity work. Nĩkĩo twakĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ charity na niĩ kũringana na niĩ ona niĩ nguga charity nĩ kaũndũ kega nĩ kaũndũ gagĩteithagia society nĩ kaũndũ ga gũkũria nginya bũrũri kaũndũ ga gũkũria bũrũri ũndũ ũmwe na society. Koguo niĩ hakwa ingiuga charity nĩ kaũndũ karĩa kega mũno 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 karĩa mũndũ angĩkĩra mwenzake rĩrĩa ena thĩna kana rĩrĩa arabatara gũteithio. Yes. Na ningĩenda kuongerera hau Wandua auga ũhoro wĩgiĩ charity. Charity nĩ gĩko gĩa gũteithia kũrũgama na mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa akũbatiĩ ona amwe matiko makũbatiĩ no ũgaikara ũguo ũkona na mũndũ ũrĩa rĩ hena kaũndũ anyihanyihĩirwo kaũndũ fulani ũgakĩhiũka kũmũteithia. So and the charity kana kiugo gĩkĩ gĩgwĩtwo gũteithia nĩ kaũndũ kega kwenda kũnyita mbaru wana Wandua uga nĩ kaũndũ kega mũno mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũthiaga gũteithio rĩ nĩ mũndũ ũtakoragwo ehotete na nĩ mũndũ ũkoragwo anyihanyihĩirwo nĩ kaũndũ fulani we ũkona ndĩniĩ wĩ Wandua wĩ Kate mũndũ nĩ njagĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kana iratũ-inĩ ciake ndĩmwambararie kana nduĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So niĩ hakwa tumi nĩ kaũndũ gakoragwo gekega mũno although nĩ hakĩcoka hakabuata maũndũ maingĩ tũgũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ charity kana gũteithia. Yes. Twĩragwo nĩ mũndũ charity begins at yes true kũringana nawe Wandua kiugo kĩu kĩa mũthũngũ kĩrĩa agĩtũreheire ndona ta ageragia gũtwĩra ageragia kuga atĩrĩ nake Gĩkũyũ ndahĩtirie akiuga ngemi ciumaga na mũciĩ nĩ ma
koguo no njugire andu aria mundu ungienda guteithia ri taru kiti ndungiteithia mundu uteithio wambagia hau mucio hanyu aiko wina ngoro ya guteithia ri ndukwambiriria gukagucaria andu Nairobi ukwambiriria guteithia andu aria ni hau hakuri yes koguo no njuge Mulungu ndahititie akiuga uteithio umaga na mucie na umenye wi mucie ri ni ukuona kana wi hari uri ri hari uri ni ho mucie ni ukuona mundu urabatara uteithio hari uri na njitikiria tu nyongerere handu hau uhoro wa ngemi ciumaga na mucie andu ingi ni mariganagirwo kana teithio ni turiganagirwo ni haria tumite na haria Mugikuyu ugire ati anga muikari anga gitina anga ni mamenyaga thambo kiria so we forget about ku na ku tumite na ku thutha na ugakona ni twatamburukia guoko gwitu na nja kuria aratangi na ku matura mana kuja wariganwo ni kihumo kia mucii so ni njiraga andu atiri kuringana na maoni makwa ni hari kirathimo very special kiumanaga na andu anyu kana kiumanaga na mucii na hindi iria wathie wateithia either ni kana kau akarira school fees ni kundu kwa jirani baba wanyu mukuru aunti wanyu we hau uguo ona your brother kana your sister agikone na ena mathina fulani wathie waigira thiini wa iratu ciake ri there is a special blessing tondu nducio makinyaga handu makauga ona tiga ni ng'ania witu na makambia kuhoyagira irathimo mwathani ugiturathima ririkana ng'ania muongerere nyingi na andu ingi tuonete makirathimo out of kwamba guthondeka kimamo kiao let me go by that kwambia guthondeka kimamo kiao hau maikaraga yes kuringana na nino njugia tiriri utambite guthii guteithia na kuja ndingitiga my sister kana my brother mena mathina thie ngatuta gutwara utana na kuja yes kaingi tukoraga atiriri andu aingi ni marenda kwionania ni urenda andu na kuja uria wikagira andu uria wikaga atia na kaingi ugakorwo ni urathondekera rĩtwa na hau no kwanyu watiga kubana ndungitiga kwanyu andu makirarira guthii ukahe neighbor waku true koguo kaingi ni nyonaga ta ageragia kugo utambite guthii kana gwikia rito riaku na hau aba urore haria umite na ni undu wina kiha kiingi muno Kate uguo rauga tondu ti undu ukoragwo ukiapply thiini wa families citu ndiraheaga andu angi rugano handu hana turaumite December na ndikwenda kuandika foundation gakwa aca ndirakinya hau no ndigakinya na wega but ni ndi andu njiraga thiguku tuhe andu aigana ona so ni ndoraga muno athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na ngwenda kuheana rugano ruru tondu guku nitumeraga ndeto cia uma ni ngihurira mundu fulani na ndimuhuragira maita maingi muno na ni mundu uri mbeca na ndirenda kuga mundu cio mbeca tondu ko mundu ni akwira biru ta 3-4 cia mutu ona ndarastrago wa mwira ro na ni ngathie gucerera andu agicagi ariku athuri a ndigwa na atumia a ndigwa na andu aria hima uguo tukire thiguku hamwe ai mundu agati problem no nie ndamakire muno thiite na mucie nao uria mundu akonsultaga hau uguo na hau uguo ngiuria mutumia umwe itakwenda kumugweta ritwa ngimuria we tondu uri andu aya matukira ngaheo thikia itagwo sijui henya mwena ambiriirio thiku ici ni thirikari ya guthia kurora andu aru micini uguo ngimweta ni utambatamburukite uguo ri tahe andu 5 alirona fiu ona no mage kuria thiguku akinya 5 no reke nguhe aria meja mundu ria agwetire ari muciari wa mundu uyu na okay ngigitwara package ka package ka ku no ndacokire ngihurira mundu ucio ngimuria atiriri by then no okay ndiamwire direct ati kwanyu kwina thina kana kiaca ndamwini ndarikia porojo na ngacoka rucio but ni no kagicagi twacokania kijangano cia gicagi ri ni hinya muno ndirona nguka ndenda guthii Mombasa na family so no twario horo wa andu gukorwo magitugana kana makiambiria gutuga horo wa mucie kana haria maumite no urakora andu aingi ni mahingire maitho matuaga gutiri undu na mundu agakirora uguo na igwa nini anengera mbeca no kwao oigwa na rauga yathi Mombasa
na gucoka guthii kwa family ngithii gucerera muciari wake ri ndikwenda kuga kana wa mutumia kana wa muthuri niguo andu matigae track mamenye kuko ndirauga ri but muciari umwe wa aciari ake guthii kumacerera ri manjirie no wonaga Wandua ndimwona Wandua ni kuigua jiwa ni ndimenyaga Wandua agagukweregete ki agahikirie mutumia wikaga agatea ni ndimenya niki giathie ni ndimenya mweteirie naki ena miaka igana ona ndaimagine Wandua ni uria mwana witu ndahuthira Wandua mundu ucio ndiko Wandua ni Wandua twi nake so ndamenya Wandua ori ndingimwira ngiri ithano ti haria kwiraga ti kendecirie ni hau so undu ucio ti mwega although tukiaria he maundu mangi makifuataga thiini wa mucii so nditika ndu akoke kahuthu ati kwamba kurora mucii ti undu uri muhuthu toguo Bama ceuga ri Bama cireke ngwire ona wona andu makigeria guteithania guku ri rau to cio ri we ni ritwe nda guthondeka nda guthondeka ritwa na nja yes no akariganirwo ritwa ria mbagia mucii yes riu nikio wonaga akigeria nda gukuhaka nigetha we wone ni mundu mwega muno no we riria wathire ground ukimaka muno ikora kwa mundu tiguo ma no uguo niguo andu ingi ona ungirora nona ungika uthuthuria wega wone andu aria mageragia guteithia majority ndirauga ni othe ndikahurwo haro yes sana mundu wina ritwa ona mundu wina ritwa ungitwiria wega mundu ucio celeb wina ritwa kwao ndateithagia yes no kwene engirungania na thina kabara ari agithie athia muteithie athie akione akigwatire ngumo icio na ngumo cia guku nenda-ini cio kinyaniria kioneke we ni muteithania njorua muno no kwao ona ringi brother yake no ko anageria kumukaira mandu kindeithia we thie no mundu ungi ngimukaira haria na thina ihenya tariu he ni president wa kaigana Mwai wa Kibaki hega story donete online ni president yes wakiigua ndu mamukayagira na magateithika akauchunguzi ukaigua family yake ri kana kwao ri kwa mucii ri ti andu maikarite wega nonakora ni andu maritwo ni thina piu marikara nginya nyumba iraiga na no akigua ringi ki brother kiao ri niguo urathana kakirigwo kai guthiaga atia ni kaundu gakoragwo kari niho ngwirite mwirori no tugarure ciringi mwena uyu ungi sometimes Wandua wona andu matarateithio mucii ri micii ni ndogo niguo na ndaneyuria ati ndiu kana wanona family ndakatuka family yo maciaitwo me ciana cigana ta 10 uguo wakora andu eri kuoni atongu piu muno piu gutonga kuria gutogwo gutonga ndoe kuria gutonga ndiu kana kuria kugitagwo gutongororoka but yani ni atongu piu bi old no acoka wathi family yo ri ugakora atiriri kaijambo ici kana airitu aya matateithagia andu ndarikirie kumenya tukeragia horo wa guteithia ri kwina thina Wandua some family members ri na no nyende rori tu matwandikira hau kana mana na family ta icio gakoragwo mundu ni mutongu muno tukambagia kuga kiti ahikio ni mundu ni sani ya president na wandu ngimuona ki no ayage ciana ciaona guku thiri gakoci na mathira ni kuri ndu manageria guteithio Wandua na andu makerutira no ndu matiteithikaga that is one undu wa keri ri ni kuri andu matekagira advantage Wandua ukiyoine na andu acio so riu wiraone ko relax niturenda kina tori mamenye no yo koguo ona nginya kabidi kaona mateithie ugakora andu angi tondu mamenya mundu waona connection tarini he mundu njui so guku ndimenaga ni gatukaragia kaundu njui mundu we handu ari ngumo muno na aria makire na kurito no manyitithanie kaundu fulani muthuri ucio reke ngwire ni muthuri aria uiguaga atiku muno ari ngwici ari kundu kunene muno thirikari-ini hindi yo gatene we turi mwana nini na neteithitie andu aitura na andu wao na muno andu wao
na mandĩkwo wĩra tondũ mandĩkwo maingĩra thirikari-inĩ matuĩkaga andũ atũrĩku mũno kĩrĩa ũkorĩra kĩti rĩu nginya boss yakwa ĩkwĩra wĩke ũndũ rĩ you can't do it tondũ nĩwamenya hena godfather ĩrĩ igũrũ so some family members nĩ magaga gũteithĩka tukonaga Wadua atarĩ mũru Wadua ateithagia andũ arĩa angĩ Wadua nĩ athire mũno agaki namwe manageria nginya kũinwo makinyire mũndũ ũcio no gakora hena thĩna so mĩciĩ ĩna thĩna rĩmwe no twage gũtua cira mũno tuone mũndũ ũyũ rĩ kana andũ aya mateithanagia rĩ tamendete gũteithia na nja makariganĩrwo no ũngĩhungahungura thĩinĩ nĩ hakonaga thĩna na he kaũndũ wa gweta nako very important mũno andũ nĩ mamenyire kwĩgocithagia na gũkũ nja ndũthiaga bypass brother ũmũthĩ kwanja nĩ Saturday hĩndĩ ĩno tũreka video ĩno nĩ Saturday nĩ chafua meza na tondũ ithuĩ tũrĩa mitandao ona mwĩrori wakwa ndiĩ kana nĩwonaga tũbica tũtrendaga mũno ũkaigua mũndũ Wadua ararĩ mũndũ ũĩkaine mũno ke ahurũke athecwo kwao gĩcagi warigwo nĩkĩ nginya mona tarĩ kũhĩtania yes ũkarigwo hĩndĩ ĩyo mũcabara ũgĩthiĩte ũguo ũrĩa ndĩraiguaga andũ rĩu tũthiĩte tũbuatanĩte ũguo gũkũ ti kwa ona andũ makoya gũkũ no kwa Wadua tondu guku bypass na guku Nairobi ire kana mataoni kũrĩa ikaraga rĩ nĩ rũĩkaine mũno wĩ mũtana mũno na makari rĩ nĩkĩ wĩ nguo ngari ũragĩkagĩra kũringana na nguo wekĩra rendi ngari ũrekĩra athi na rendi wekĩra buraki no kwanyu ũrakora nginya mamu wanyu na baba wanyu macinĩtwo nĩ ini mũno na nĩkĩ ũrona njata citũ irathirĩkĩra ũguo ũkona kamũndũ gacaini ũgagathira tondu hatirĩ na kĩrathimo kiumĩte na kũrĩa tondu we wĩgocithagia na gũkũ nja niĩ ũcio ũngĩ kwĩgocithagia na gũkũ bypass ũguo ndĩrahũthĩra bypass na ndimĩmenete nĩ kwega tũthiaga kũrĩa nyama but wakoraga andũ aya angĩ makwĩra kaũndũ nĩ ũrathiĩ no wĩ kwanyu ona andũ ona magĩkorwo marĩ ũru atĩa ũguo tũkĩtie ũrithia ũhoro wa statement ĩyo ĩragwo atĩ ngemi ciumaga na mũciĩ andũ nĩ anyu na at the end of the day Wadua tũkagaragagio na hau ona twamangamanga taũni ĩno rĩ he mũthenya tũkerwo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ na hau niĩ no nyende gũtetera andũ aya yes reke njuge atĩrĩrĩ sometimes andũ a family nĩ mathĩkagĩra mũndũ yes no ũkore he mũndũ wanageria biũ gũteithia andũ ao no ona wageria gũkũra mũndũ ũmega thĩna-inĩ kau mwatũrĩte ũgakora they don't appreciate kaingĩ mũndũ onaga yani anga no mũhaka o hĩndĩ no mũhaka mbama ciateithia it is a must it's a must ona ndageria gũgũikia mbere ngĩmĩgĩra biacara ũkagũikia ũkũririkana ngĩrĩ na mburu yakwa nĩndũ no ngũmũhũrĩra neke atĩa anjikie mbere wauga kaũndũ ndaririkana hau haitũ kwĩ family of baba wakuire marĩ anini magĩthoma na mathĩna maingĩ mũno but one of the brothers athire UN na agĩkorwo engineer mũnene agĩkũra ciana ici ingĩ ciao like the second three of them thĩinĩ wa family no hena anake erĩ kuga atĩa nĩ arĩa moigaga niĩ ndigũteithĩka ama kwĩ mũndũ wĩtuagĩra matua make ũrĩa kwenda na ngũririkana he ũmwe twathoma nake somewhere na magĩcenjio twathomagĩra public andũ magĩthomeire kũu magĩcenjio magĩtwarwo private na agĩbaba mwega agĩthiĩ secondary njega na agĩthiĩ JKUAT na agĩgĩthoma wega no ekũu nĩeheirwo wĩra wa Safaricom nĩ ũraigua JKUAT nĩanyuaga tondũ brother yao nĩaraitambia mũno na brothers nake merĩ nĩ mainjinia koguo mbia ciraitwo nĩ ũrona nginya mũndũ aroka na ngari ya brother yake tondũ akĩrĩ na nyingĩ no eke ngwĩre mwĩroreri nĩ aheirwo ga connection agĩthiĩ gwa Safaricom I think it was internship na ekũu nĩ tondũ wa kũmenyera mbia nyingĩ rĩu namenya he handũ wakinya gokerwo rĩu harĩa gũkinyĩtie nĩ wĩrũgamie wĩta kit rĩu wathiĩ nĩ wĩcukume ndiũno mũndũ ũcio athire kũhenania atĩ aka cũcũ wao nĩakuĩte na agĩcoka a lot of money rĩu kwĩ mũthenya wa mathiko mbamasi nĩahũrĩirwo mathiko mega mao ma cũcũ wanyu nĩ ũraugire akĩrĩ Wadua ũratwĩra ĩni mbeca tũmũnete ĩni niĩ ndaigua nĩ gũtema njĩra onake ũcio nĩ orire na agĩsink
kwe drugs agatwarwo rehab akacokerera agatwarwo rehab uguo. Do you know at the end of the day mundu uyu ni ndawa nyiri akiyuraga eyuraga niki tondu arona ta andu ao matimwendete matirenda kumuteithia no niki mugeretie no ndurenda guteithika ingiuga uguo ndurenda guteithika ugakorwo unatake advantage tondu rinjui bamasi wibia anything I want ni ukugia koguo ni rimwe ti kwigocithia no ukorwo ni uteithagia andu anyu they don't appreciate maratake advantage ukona kabandike mundu ungi na hau we ona akendwe ekaga kiti one ne appreciate ni urona kana kuhurire kana kwandikire ka message akwire ni akena Tegi aketuge ti ngumu. Ni andu maregaga ku accept. Haya, no uthie guteithia andu agicagi kianyu to goroga ni ukiana. Ndamenya ko koto takena ona ni umwe. Ndio wewe ureka out of good. Yes. No mundu ngirona kiri ureka urenda ngumu gicagi. Ndio magutamu. So at times eketuge one society ni tuthie kujaja. Eke mundu ekawega keroni ekawega tutakuga ati ni kwigocithia kana ndateithĩtie andũ ao tondu kaingĩ no akorwo ni amateithagia makarega kumathithia andũ arĩa wanataka kamũga gũikia mũhwa ndĩrakandĩnaga kĩrĩa kau kakĩrĩa rĩ kĩnjuge niĩ ndikũmũsupport mũno tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ngĩonaga majority ũnjĩtĩkĩria ũthĩre kiugo majority ya andũ arĩa mekaga ũguo sana mũndũ wĩna rĩtwa niĩ mũtingĩnjiguithia ekaga ũguo nĩ kwenda ekaga ũguo nĩgetha ethere rĩtwa ũndũ mwĩna following nene. Tene na kumucokia haria tugaga uhoro wa social media na technology and all that andu ni mateithanagia utari media citu na ni moikene ni mateithanagia thaici kuramenyeka ni mateithanagia tondu ni marahota ku reach out andu aingĩ through social media mundu wi murimo na mundu wiki mundu ucio tokorwo ambirie we know some of them ambirie tari kindu tiguo no growth it comes with time. Koguo ona cia tene ni uria matari na network nene ya kuricha utandu ingi ikuga ati matiateithagia na ngoro hapana aiyo hapana but you see no tatu yuria atiriri andu magiteithia ri tuteithagia niki ni kuri andu mateithagia na motives tofauti na ndio kule mundu kwenda guteithia niguo athondeka karitwa ati kumenyeke wadi wake ukagicagi no nginyeke na ni hari maundu twagire kumenya ati maundu mamwe ri ona tugiteithagia ri wabe tutikanie guteithia ni kwega no he andu ndirathomagirwo ndikani we twari nawe tugika interview muhunjia fulani wakatwari nawe agitwira uhoro wa mahoya something of a sort aitanga guoko gutikamenyithie kaundu gaka ni kuri andu magitua guteithia mateithagia na motive fulani he mundu kiti ukiguteithia kaundu fulani ona ti kaundu ndingiwa kanene muno but we ni aguteithia to no akinyukia handu andu etikia ri au kwanelera ni kaitukana tondu ukonaga kaitukana so people they have different motives when wakinya ni guteithia ni kuri andu mateithagia out of a clean heart na ni ne joy andu otogo ngumwiraga atiriri ni ne thianga gogo ngera mundu by the way ndienda gucerera mundu fulani twina na fulani turenda ku support handu hana ni kwa andu huragira na agakwira in fact agwita nginya office gwake taikara ati mwana ucio kaniki kana urathi wika ona nona ndukana ngwete una ndukana terere kanua we uthie ugie atiriri fans wa dua kana akiti kana Bahamas nio marehe indo icio ndukana ngwete na nikengwira wa dua mundu ucio ni mundu mutongo my friend yari nginya ukenda gwitanio nake na nindikana hindi mundu camia nake igongo na rimwe akanilenga life tucamanĩtie ũguo ngana ino tijambĩra tũgera ai koja thukirie sura muno ndio tucamania huko mundani waja nende nguonire ndikwenda
Kwenda akije nikio divert yo gondo ya cucu fulani ndathina ni nguonire no ndindaga handu andu mageciria kuri kaundu tukoragwo nayo na hani aca yani koguo ona giteithia ri ndahuhaga coro ndanagirira aca chini ya maji guteithia ni tofauti yes no guteithia in person ekianjarĩrĩria ta andũ aya mateithanagia thĩinĩ wa social media matiteithagia in person o nĩguo pull the crowd ĩteithie tondũ ndangĩhota wika no harĩa ingĩhota gũteithia wandua ndĩ wika acio kaingĩ nĩwaigua makuga na ndũkauge ona twanathiĩ handũ na wandua tũgeka story na mũndũ akauga mũtikanangwete ha kana niĩ ndirenda kũmenyeka so I think reke tuge atĩrĩ kwĩ gũteithia tofauti kwĩ in person na kwĩ mũndũ ũcio ũteithanagia apul ena crowd akapul nĩguo ahote kũgather the resources kuma kũrĩ andũ aya aingĩ wa ikũmi nayo ti kwĩ no ti kwĩonania let me tell you okay ngeri ũhoro wa kwĩonania rĩ no na andũ acio mekaga ũguo niĩ nĩ ngenaga nĩ wĩra wa social media twaririe ũhoro wa social media hĩndĩ ĩyo ĩngĩ o ritho-inĩ rĩa Wanjikũ it's okay tondũ rĩu rĩ he maũndũ andũ ũtangĩhota ũrĩ wiki ta rĩu ũngĩthiĩ ũrehe mũndũ fulani wenda gwakĩrwo nyũmba rĩ watu ndũkĩhota kũmwakĩra kana kĩtĩ kana ona nĩ kwamba maceti nĩ gwakĩrwo nyũmba ndĩ nyingĩ so nĩ ngũthiĩ online na andũ arĩa methiaga online rĩ by the way I appreciate them ũrĩa mekaga na ndirĩ ho kũmahũra na niĩ ndikahũra mũndũ aca mũndũ ũrĩa akĩhota gwĩka rĩ na niĩ ona nĩ mara-challenge mũno nowadays ũkaigua mũndũ ambia kwenda ai wandua rĩ nĩ twaciona gũkũ ndeto icio ciĩkuo na nĩ ra-discourage andũ aingĩ andũ acio rĩ nĩ following na no wega nginya mũrori witũ amenye atĩrĩ andũ aya rĩ nĩ following menayo nene so it's like a family makamenya atĩrĩrĩ wandua tondũ nĩ mũrũmĩri wakwa na ng'ania rĩ ũcio no wahe ngiri ũcio no wahe matano whatever they are doing it is okay no no wega tũmenye atĩrĩrĩ ona twĩka maũndũ macio mothe rĩ what is the motive nĩ ĩragocĩria Ngai na nikĩigua andũ makiraga ta rĩu andũ amekaga online rĩ kũrĩ andũ mekaga mĩcango online na ndona ithuĩ tũrutaga tikuga tũkĩrĩa ritu tunafanya tondũ tũkĩrĩa gũkũ kwa mĩtandao tũrutaga no ũgakora andũ acio arĩa mararuta ũguo rĩ they have a clean heart yani mũndũ ũcio no ngĩthiĩ kũrĩ we ũmũrie wandua nĩ ũratwĩrire he mũtumia fulani ũrakĩra nyũmba so far kinyite yani no kũbreakire down mbeca icio tondũ ndakoragwo na yani aigagira uria tugire atiriri iratu cia mũndũ ũcio nĩguo akinyukie nake athiĩ nake so tutingĩhũra andũ tacio ona arĩa mara challenge okay maybe mena ground cia koma challenge haha na harĩa hangĩ no wega tũkamenyaga what is the motive nĩ mũndũ ũcio we ũtuĩke kĩrathimo harĩ we nĩ Ngai agocwo kana nĩ rĩtwa rĩthondekera nĩ ũkumio nĩ ũganwo nĩ ũtambũrwo nĩ kana hihi nĩ Ngai onekane ndũĩ act ĩno ya charity rĩ nĩ Ngai wonekaga thĩinĩ waku no kaigua andũ makiuga na Ngai wa mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ nĩ Ngai mwega so need me ndingĩmahũra no wega tukorwo tũkĩmaindĩte what is the motive behind what you are doing what is the motive tondũ Ngai nĩamĩjanjaga yo nĩ ajanjaga niĩ no njugire atĩrĩrĩ acio nona mũndũ wa gũteithia niĩ ngenaga mũndũ ũrĩa ũteithagia na akauga tikangwĩte ũcio ti rĩtwa arenda no ena ngoro ya gũteithia ona ũcio ũrakiuga akĩgwĩtwo rĩ ti ũru no niĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ngũgũteithia no mũtikareke reke we ũmenye no ũrĩa amenye no mũtikareke audience makĩmenye no nĩ kũteithia harĩa ngwĩka atĩa kũhota na andũ acio reke ngũre Bamace acio nĩ andũ arĩa kenjuge kuma twambia gwĩka show ĩno ya kũrehe artist aya tene na kenjuge silent followers aitũ arĩa marĩ marathimwo mũno nĩ andũ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mũno na matikwenda kũgwetwo matikwenda ona matingĩenda mũndũ ũcio rĩ nĩ gũthiĩ wĩke story mũndũ ũcio nĩ mũrũmĩrĩri waku ũgĩkĩra video guo akoragwo wa mbere kũmĩona na nona we wekĩra nona kũrĩa uma ũguo nĩ mũndũ ũkwendaga ateithĩke mũndũ ũcio agũtũmwo ũteithio wake we nginya mwĩkĩrĩra ũgano no age gũkwĩra
Yes. Maona matiraga mundu. Matiraga, yes. Matingĩkwĩra. Matingĩuga atĩ nĩmateithia. No nĩ mũrũmĩrĩri waku ndũkariganĩrwo. Ona no koteke nginya harĩa rĩ wekĩra content ondaragia. Nĩakuona from A to Z nĩguo amenya harĩa gũcipi. No ndakaria. Mekuo aingĩ mũno na njuge harĩa makĩrĩ. Mathiĩ na mbere na mamũkĩra irathimo citũ. Ona kwamba macere njĩtĩkĩria tugĩre haha ritho-inĩ rĩa Wanjikũ rĩ marathimo ni he mũtumia ũmwe ndarehire rũgano rwake athiĩte kwa content creators ndita kũthĩa kiugo blogger ndikĩendete kiugo kĩu but content creators akaimwo na akarĩhio ndĩmũraga inyuĩ mũrĩ ngai mũingĩ rũgano gũikara haha kũrĩ andũ marĩhagia so rĩrĩa waigua atĩ we wahe mũndũ platform free menya wĩna kapati ka ũngai so akĩnjĩra rĩu amase nini na no aharaihu rĩu ngĩiguo rĩaria ni ndekire rũgano rwake ndathiĩ rĩa mbere rĩ ndikũrĩ kũndũ thiaga ũkona okay ndathiĩ okay fine rũgano rũu nĩ ngũrwĩka no harora status ye mũndũ ũyũ arĩ otogo tukuga kũrĩ maũndũ thiaga chini ya maji na by the way ndahũrĩire andũ igana ona ngĩmenya ni ndathiĩ gwa Kate kũhũthĩra Kate na mũndũ ũcio athire gwĩtwo ndawe okay Kate ndari wake ndigira mundu handua nini mangu wake na nguthiaga karugano fulani no situation ya ndakora Kate ndigĩrũgamia kamera so what I'm going to do ni atiriri ngathi kumucerera within 2 days tondu kundu kuno kora bata kule date kuna mundu fulani akija tuthio agithia ki access na ndio magucagia ili na ihenya tuthio hakirora tuhurire ngania kule ndu kuma fans ingo chini ya maji makwira wewe ukikage kaundu njita uguo tugithie kaundu fulani tukiriki ngigirira rugano twarwĩkĩire thukuru-inĩ fulani o hau compound-inĩ tondu ndũngĩkĩire gwake aiko ahingũra mũrango no natindĩka mwatirĩrie hau mũndũ nĩ rejected nĩ andũ na kĩ na ndingĩkaruga no katũkĩria ndĩtũ ĩno nĩ akumenya tondu nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno so ni ndekĩra rũgano na ngĩmwĩra ithuĩ tũheaga andũ platform koguo ndũkanie kũnijudge wambie kuga ndathire kwa Bamase ndathire kwa Wandua ndathire kwa Kate ndiateithĩkire tondu maugaga ngakĩ ithuĩ tũheanaga platform by God grace niĩ na mũndũ ũcio ndanjarĩirie nĩ kwendekĩra rũgano githĩ mũndũ nĩ anũmagĩra na ndaria comment ona nyamũ ya kuona ĩmwe tondu ũrĩa tũpinaga namba ya mũndũ ahũrire mũndũ ũcio my friend things change niĩ ndingĩahotire ona tondu njugaga ndĩarũmĩrĩria aingĩ gũkũ rĩ niĩ ndingĩahotire ũrĩa mũndũ ũcio ekire one person na thutha wa kũmũteithia tondu ahũrire akĩnjatire mũndũ ũrĩa arahe rũgano rũu nĩ genuine ngĩmwĩra yes koguo kũgĩũka kaũndũ gothe no ngũrie akĩrenga thimũ atĩa aikaraga ona kũu Emaju agĩthiĩ agĩteithia mũndũ ũcio that person arĩrire ahũragĩra thimũ niĩ ndeciria nĩ kũhĩahĩa kana hihi nĩ kĩũndũ gĩekĩka kaigua Mase agakĩ na akĩnjĩra mũndũ ũcio augire ndakagwetwo handũ ngĩmwona nĩ arahũrĩire koguo nĩ arekire yani mũtũrĩre wa mũndũ ũcio wa turn round you turn nginya do you know mũndũ ũcio atwĩkire mbica nginya thaa ici tondu atũraga njĩraga o mũthenya nĩ ũka tũgĩe na kahinda ga erĩ andũ thengio ndarĩoneka ati matharau agĩkinya Nairobi ũguo na niĩ ngoragwo ndina gĩcagi agĩthiĩ ũguo tũtionanaga so ngwendaga kuga atĩa nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ũteithio mũno na inyuĩ mũteithanagia rĩ ona niĩ nguga mũrathimwo no ndũkama na mũndũ ũcio thutha gũteithia maũndũ macio ahũrire akĩnjĩra nĩ ndeka 1 2 3 4 5 na ndũkanangwete show-inĩ yaku ngĩmakaitwo agĩtuĩka arata ndũkanangwete ndeka ũguo na ũguo ũrathiĩ rambe na gwĩka kũrĩa handũ platform-inĩ yaku rĩ werete na agĩteithia nginya ũngĩ ndĩkĩwĩra na akauga ndũkanangwete ona nginya kuga we ugaga nĩ fans a Bamase so ũguo kuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ silent followers makoragwo marĩ ũteithio mũnene mũno na matiendaga kũgwetwo na andũ acio nĩ makoragwo marĩ arathime no kũmũrĩ mũndũ ona angĩoikĩria igana rĩ nginya wandĩka rĩu ona tiga ũguo rĩu ona kaba ũcio wa igana Bamase ũcio ũragũikĩria igana na ũkakauga ndagũikĩria igana tondu kwĩna gakurubu kangĩ keyumĩrĩtie karetua nĩ gũteithia karateithia no gatirateithia jamenya ndauga ũguo nĩ gũkorwo wĩ mũtukanĩre ũrigwo nĩ atĩa ndĩrauga
Gakurubu gaka rĩ Bamasi wĩna thĩna wa kĩndũ fulani tuge rĩngĩ Bamasi ndakĩna kanyũmba nĩ arenda ũteithio wa kanyũmba yani gwĩkomborwo nyũmba mũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ tigai nĩngũrũgama na mũndũ ũyũ nĩngũmũteithia kũrĩha nyũmba kana nĩngũmũteithia gũkombora nyũmba noigua nĩ ũguo na ciugo ciake na rĩngĩ rĩ sana marakorwo andũ mena tũkambuni fulani mũndũ ũrendia product fulani nĩo maroka na tũ-promise ta tũu we aroka na aim atĩ nĩagũteithia no yo tio aim yake kabisa muoroto wake rĩ nĩ product ĩno yake yanĩrĩrwo rĩu arauga atĩrĩrĩ Bamasi rĩ kana nĩngũgĩkũhe nginya gaburoti rĩu nona akamenya nĩ kambuni ya mũgũnda anga nĩngũmũhe gaburoti ke handũ hega ũgacoka ona buroti yo rĩ hautapewa aenda kwendia product ciake we bata nĩ endie product we nĩ haku rĩu rĩrĩa mũndũ gĩthiĩ gwĩka rĩngĩ mũndũ ũthiĩte gwĩka rũgano rĩ ũkaigua atĩ buroti fulani nĩ yaheanirwo we video-inĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio akiuga ndaheana buroti ndaheana kĩea ndaheana itangi ndaheana mabati no wageria gũtuĩria rĩ mũndũ ũcio nĩ kambuni yake amaketagĩra mabati rĩ ndatwarire ũteithio arĩa arĩ gũtwara rĩ ndatwarire no haha rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrona enyewe nĩ mũndũ wĩna rĩtwa inene no akĩhenanie rĩu ona mũheani wa rũgano nĩwe wonekaga nĩwe mũgũrũki actually audience maugaga nĩwe mũgũrũki ndaramenya ũrĩa arauga no matimenyaga kadiri karĩa gakoragwo haha nĩ karĩkũ na nĩ kau ka mũndũ kũmarket product ciake we endia kĩrĩa arendia rĩ we agagũtiga hau kwĩ rũgano rũciria twĩkĩte ũgakora mũndũ nĩ nderanĩire nĩngakũhe kamera kegũthĩre kamera ĩto nĩcio tũhũthagĩra you are right nĩ nderĩra Bamasi we nĩwe ũrakũrĩte crowd tũteithie Bamasi kũruga kamera niĩ ndĩrutĩre nĩngũkũhe kĩ kamera na njĩtire wandua kamera no ndĩgagũkinyia yagĩthiĩ kũ yorirwo haha yagĩa magũrũ teithagia o acio mateithanagia nĩwanyita mũno ũgakora mũndũ nĩerutĩra gũteithia nderutĩra na rĩtwa rĩa Wandua tondũ nĩtũkiugaine no Wandua agĩra ndagũkinyia rĩu ona ndiramenya kĩti nĩkĩ kĩratũmana nĩ rũgano tũgĩkĩte nĩ rũgano abotige nĩ rũgano rwĩkuo ũngĩingĩra YouTube nĩ ũkuona rũgano rũu na nĩ rwa aini a tene nĩ mũkĩũini na aini koragwo ũguo koguo ũgakora andũ nĩ matĩkaga advantage ya andũ arĩa angĩ mũno Bamasi atĩ nĩ ũraheo kĩndũ no gĩtiragũkinyĩra Bamasi mũini ũcio twekire nĩ mũini wĩna thĩna nĩ mũini ũtangĩtwara harĩa mararĩa rĩu matuĩkĩte mararĩa nginya cia kĩonje gũtirĩ kĩndũ kĩandũrire ta kĩu warĩa mbeca cia kĩonje kĩu nĩ kĩwaga ya Bamasi nĩ kĩrumi baba itũ nĩ kĩrumi Jehova Ngai na atwĩria Bamasi akĩnjũria atĩrĩrĩ ona nĩtũtiganana na mũgarũ there are so many people arĩa mareyumĩria ona ũkaigua atĩ niĩ ndahũthagĩrwo ndĩrenda mirioni ĩmwe cikĩonekana igĩrĩ ĩno ĩmwe ĩgũthiĩ na gũteithania ona nĩtũkĩehere tuci nĩ mũronire mbara iria ciraumĩra andũ makiuga nĩ ndano watũmĩirwo mbia ũtware mwanake kũ aka nĩ warĩire nake ũyũ nawe nĩ warĩire nĩ watũmĩirwo cia mũndũ fulani anga
sure ugakora ndu thikũ ici nĩ ta mareyumĩria ti gũteithia no ramenya charity nĩ gwĩtwo it's like it's a call. Yes, yeah, it's a call. Yeah, true. No mũndũ akeita eteithie arongoreirie handũ hana weteithia nĩ gwĩteithia weteithia kana nĩ makĩria weithirie nĩ kĩrumi awazire kiagwĩre atĩrĩrĩ mena Kate toguo Kate arauga thaa ici andũ arĩa maingĩrire wĩra wa charity tukuga nĩ wĩra tondũ ti kori andũ me biacara nĩ wĩingĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno maingĩrĩte kamũhari-inĩ kau na imu yao nĩ matonge muoroto wao nĩ gũtonga muoroto wao ti gũteithia na mararani na arĩa me igũrũ wao tuguo aka nĩ kamchindo keho ukona haya ikongania areka ũguo ageka ũguo rĩ nani kaende kile nani ngereo ito thimo ndirabatara na bundles na fuasi kidogo ando audience rekende mwira rimwe kendige gutuhuka no ningi atuhuka kidogo rimwe nyona rimwe makomagira hakiri kende melema tando rimwe ni ukoraga mundu wigucukuri tari ya mbere ni ari ya bia cia mundu ari ya keri hena ginya evidence nawe handu uhuthire koja rapport Kenya beginyi hau koja herugano ndaiguire ndare uko nenda ni cio ginyaniria rwate bamase tweke guhuthira wewe haha ati wina murwaru thibitari wina brother yaku wi maju brother yaku akaga kwihoka akajihoka ni tondu kina YouTube channel ndikina wafuasi kadumira mbia handu agutumire thie ate guteithia brother yaku ucio ngiharia ngari ya mbia eti kuona ni nginya uria mutumi mbia na gathina ungihokera atia mundu ungi urakwihokera kinya mundu wanyu niki atikaga basi kirio ni mundu wanyu ukiaririo ni mundu ona atoe na mundu ucio ari turaguko ndenda icio nginyaniria kurumaga akiuga ni uramuthukiria ritwa ndĩreciria kũringana na woni wakwa rĩ Kenyans nĩ aheani mũno na hau Kenyans twĩtiki hakuheana rĩ agĩkorwo nginya rĩu ndĩigua president ũrokire gũkũ kũrĩra gũkũ wa Haiti nĩ ũrĩa kũnyitanĩria kwao rĩ Kenyans rĩ tũrĩ aheani mũno that's a plus so andũ aya matake advantage ya ũheani wa Kenyans tondũ Kenyans tũrĩ tha na alafu Kenyans ti ati tukuanagia no nati ukuani ati ki ndienda kuthira kiugo bani tuliganagirwo na ihenya muno toguo ugateriri ni ukona wadua ni amuhiuria ria mbere na ria keri na ria gatatu uguo so andu ane matekaga advantage ya Kenyans especially andu aria aitume kuria nja wa bururi andu aheani muno rĩu ni gwikara muno ugaigua andu mundu ni akuhurira andu ai ekengurihire fair ona ndo ni fair ya guthie no ndu ino njire arenda kubatithia kirenda gukuhe kiti wira utaka ni mwega ni mu Kenya kaigua ugatire reke ngukurihire fair kana ngugurira matunda that is it so andu amatika advantage mu Kenyans ni aheani na ni ndinama ugo ndiroiga tondu tari uko no ngithie kanitha imwe ri uthie mothi wa kawaida ri no age kurutwo kana na wiko ginya harambe nene muno wiko twenda gwaka ona andu mae kuruta haracomoka mundu ni murwaru oka ndio utuma na mbeca na uti mundu athii na nja coka mbeca iteke managio hau karigwo ni tondu ni tuikaini tuli aheani so andu aya ni matige guteka advantage ya andu uheani kana ukarimu uria tukoragwo naguo we as Kenyans mambie gutuhuthira uru na he kaundu wa gweta horo wa biashara na haha ni ngwenda kugaita ina guoya andu aria othe maikaraga thi makahenania ati ni gwikona otho tuli katwarie nginya horo cia mathiko tuli horo wamo ureigwa mundu arugama go kauga ni family ya Kate ni atiga ciana ithano icio ni ndigiro ni guthomithia riu andu ukumenete Kate makoritwo na thini wa content na ni akobangite ngiricio ithano ni ngurira kayetu karia kana kahe karia gake ndu ni arikania na toyo aikoba mase ni augikita ri
na niko lika he hadu turari na ndera athuri fulani marugama ndu matikamenya ni chairman wa nyamu yo malaria ndamera na ni mothotha muta bai muhe namba yanyu ndinama ni ndimuru either mu withdraw that statement mwauga because I'm going to follow you na ngamonika nginya media ini mutikiro kama kinganga ini ha mutu henie ni tugwikona no ni andwega wikaranga in fact juzi umwala ahurira anja ni chairman ndetigira maundu mare ni tukinyitie hana tuthie ndikwenda kwandikwo ndaona mimi mugwetekia nie ngumuchallenge ndimuhuragira thimu gwenda kuni broka uni broke nginya uhingie promise yo weki so andu ingi ni marahenania muno andua ni ngweka na ndio tuonete guku makendia product na maritwa ma andu aria angi ukoneka he mundu challenge somehow physically challenge ka undu fulani ukaigwa mundu ugani agwikona no nahuthira mundu ucio ta kabit ka kwa advertise wira wake no ono kende huthagira mundu ucio ri ndukiringwo ne thai ugiteithia mundu ucio andu aria angi marehokwo nwe hokerwo mbeca ni andu ni magutumira mbeca uyo kagaya aiko andua ugwikaga muchango ni tondu wa kit ni akubataraga milioni imwe thiidia na Ngai ni ahutia andu maruta milioni 2 ri mbeca icio ciuma cia kit yes kit angiciria mbeca ito ni cioka ni ngukurihira tuthie Kenyatta kana tuthie kwa tuguthie kana ni tondu no ni kuta wira mwega ri ake gwikirira ngari maguta tondu ni ugukoragwo guka gwakwa kana tumauta turi it's okay no gutwika ati ni ka deal tondu ni kurika ndi yatwaragio horo wa deal iri afango wewe nda pesa cigana 500 sawa twende kazi oya ikiralo laini ta twende ke ndio no tukwaga kinya tomato sauce woi no Kenya sema woi nyakukwania cha ono thia kugula mutu ukona bana leke honokia wadua no pesa ni mubango bangitwo but no wega mamenye atiriri Ngai ti muri ang'uru kiria giothe mundu ahandaga ni agethaga na andu aria marutaga wira genuine na magateithia ngwendore nginya miturire yao they are blessed na wale makoragwo me andu corrupt ndola miturire yao na andu magothagwo ona matura mecukaga exactly ndirahurwo haro fulani agakina ni kirathia ngani undu wa ki mandu ni manjiguira uigwa tini uri uthie ndio ti uiru na magacoka makarehera ciana ciao ugakoraga mwana waku ri wamurehera marumi mange moguruki ugakora urahuthagia tondu wa cancer ya X kana W kana hihi murimu wa we kana kathina fulani ugakora maundu macio nimo meku tiga ngumakia ngwire atiriri nona twi hau ha mucango ringi Bamaso we niwe wehokerwo uteithie mundu fulani no me he mundu tangihoka mundu uria akwihoka akauga reke ndumira Bamaso bia ni igukinya no me the moment cia tumirwo we no kero ringi ni mundu ucio ndirakiariria andu aria matenda kugwitwo na nio matumaga direct thimu ya mbeca thimu ni ya mundu uria urugameiria mundu uria uguteithika agutumira mbeca ri mbeca icio citikinyagira mundu uria no igwa cikurongoririo ki murwaru uri urateithika cingagira muhuko waku we ugakira so mbeca icio ri acikia muhuko waku andu ndironire mundu andikite no goro gati ni ndiracangithia no ma ndimete ma fans ma fans akwa ni mandu mirathia na ndirateithio ndikuruta mbeca ndimunengire ukaigwa ma fans makiuga thina wiha so long as ni wateithika thina wiha ari ati ndukunenga na mbeca kajuma ciaku no oaya masangaga maroria thina wiha ona ndari na nĩ ithuĩ twahotha ukaria mbeca cia mũrimũ kana cia gĩkuũ kana cia mĩrimũ okay so long as ni wateithika ndui kana ni wanyita ũrĩa ndĩrauga ndĩramũteithia thiĩ thibitarĩ mbia nĩ ciakinya koguo ona ndari hatirĩ na thĩna koguo cangaga ciake kĩnjugi atĩrĩrĩ no nginya ũguo no gĩteithia we wateithia rĩ ta rĩu Bamaso ndingiuga ndagũteithia atĩ ũrakoma nyũmba ĩraura we ũgĩkoma nyũmba ĩraura rĩ nĩ ndoka nĩ ndagwakĩra nyũmba ya ihiga na ngũgũkĩria nyũmba ĩyo ya ihiga wekĩria mĩeka rĩ nĩ mbica ĩyo ya thĩna ma kwehereria magwakĩra ya ihiga nĩ mbica ya nyũmba ya ndoro meheria maka nyũmba ya ihiga no thĩna ũrĩa ũratũmaga ũikare nyũmba ĩrĩa ya ndoro rĩ nĩ maweheria no
no na nikio njugire mbeca icio ikoni cia kĩingĩha rĩ tũtikĩmenya tũgwĩka thĩinĩ wa family ĩyo. Eke njuge kaũndũ tondũ nĩ wahutia hau to correct eke rĩu twambie ku correct arĩa tuona ta marathiĩ maũndũ matarĩ mega. Ta rĩu nĩ twĩkĩte tũ story twa andũ manakĩrwo maũndũ ta tuu na ũgakora mũndũ nĩ akĩrwo kanyũmba kega biũ kanyũmba gatatu and you know mũndũ ũcio arĩ ona mathĩna maingĩ. Yes, ĩni na nĩho niĩ no nyende mũno ũgĩteithia mũndũ ũyũ despite gũkorwo ũkĩmwakĩra karubu kega kanyũmba kega mũndũ ũcio tokorwo okay nĩ wakĩmũririe ũrenda gũteithia atĩa akiuga tokorwo nyũmba tamenya nĩ wega ona nyingĩ ũgeciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ona ndamwakĩre arĩrĩaga kĩ. Yes, angĩkorwo nĩ wĩra atararĩ nĩ wega ũgeciria no ndĩmũigĩre kabiacara kana no ndĩmũgũre tu ng'ombe endaine ya kũrĩa unlike nĩ wamwakĩra ena nyũmba njega no mararaga balance ũgekĩra mũhuko ũkauga thĩna nĩ wathira marara makona bamba exactly mũndũ ũcio ndũngĩconvince nginya nĩmba wake atĩ bamba nĩ araragia oĩ mũndũ ũcio nĩ akĩirwo na mathĩna make mothe nĩ mathirire. So angĩkorwo nĩ magũthikĩrĩria kana maybe mũndũ no amĩre nĩ wega wateithia mũndũ onakorwo no kũmwakĩra nyũmba mwethere kaũndũ angĩka onage gĩa kũrĩa at least ũmũrute thĩna-inĩ biũ ti atĩ wamwakĩra nyũmba at the end of the day hwainĩ aroka akarara nĩguo tondũ kũmwakĩra nyũmba ndũnamũruta thĩna-inĩ akĩrĩguo kũmwakĩra nyũmba ndũnamũruta thĩna-inĩ thĩna nĩ ũmũrute nĩ ũmuonie njĩra ya kũhĩta thamaki kana njĩra ya kũhĩta ngima ũmwĩre were nĩ tũgagwakĩra nyũmba nĩ kaũndũ karĩkũ wĩiguaga tongĩruta kana nĩ kaũndũ karĩkũ koragwo perfect mũno nako nĩ kũrĩma ndũkĩmũgũrĩre mbembe mĩhuko ĩrĩ na bataraitha angĩkorwo we nĩ akĩrĩ na tũmaĩ angĩkĩrĩma natuo bas arĩme thĩna ũmumie ũguo. Exactly tondũ rĩu rĩ reke nyongerere handũ mũnjĩtĩkĩri tu na gĩtĩo kĩnene rĩ harĩ mũndũ he mwanake aka nĩ mwanake anga nĩ mũthuri nĩ ahikanirie we wĩrĩgĩte gwakĩra mũndũ nyũmba na nĩ mũrata wakwa so ona ndĩngwĩcia nĩ akona nyamũ ĩno but he did do you know I have never met that person no twaragia nake rimũ tondũ na namba yake ndĩronire follow up ĩrĩa arekire na mũthuri ũcio na ndĩragweta ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno. That was great nginya njambe no ndĩmĩcaria mũthenya ũmwe tũgwaka nyũmba tu aronire mũndũ ũyũ rĩ nĩ twaka nyũmba thaka kũringana na uwezo harĩa hota arona bana condition ya mũndũ nĩ mũrwaru thibitarĩ nĩ gwaka nyũmba wa andũ aũnjakĩre nyũmba ngoro mentally ndirĩ sawa kandi mũrwaru maybe nĩ ndĩna ndutu ndĩna kĩ njambe ĩrakinyira handũ in fact it should be celebrated arona bana mũndũ ũyũ rĩ mũthuri ũyũ rĩ hau ndamũruta rĩ rĩu reke nyambe ũndũ mũtwe nginya thibitarĩ nagĩka nginya following na nginya mũthuri nĩeka follow up ya sani yake yani uko na mũndũ ũyũ rĩ these are the people we want ti ũkũrũki ũyũ kana maũndũ maya atĩ okay nĩ ta rĩrĩ ũrĩigua mũndũ ũgatĩrĩrĩ ciana rĩ cikwendaga ngiri cigana cikwendaga ngiri 200 kana ngiri 100 cireherwo bithi pu mwana ũndũ ĩkani ndarĩ nginya uniform mwana ũyũ ndũramenya nginya kũrĩa kĩ so ni kũringana na woni wako okay well o mũndũ ateithagia harĩa kũhota no kũngĩhoteka rĩ ndũgeke kĩũndũ ũcoke gĩtige kĩhang'ĩte oro ũguo mũndũ ũcio akĩhĩtũka ũguo rĩ ona nyũmba kona kĩti nĩ matongire kĩ na kĩti reke ngwĩre tako kũingĩra nyũmba ĩyo ndĩrĩ mũkondoro ndĩrĩ kĩti ona rĩkĩa kũrĩa tondũ nyũmba ici ũraciona ke ngwĩra wa andũ na kĩti na mwĩroreri witũ nyũmba ici ũrona gũkũ ũguo rĩ ihithĩte maũndũ maingĩ mũno nĩ nderirwo ndĩmũcokie o hanini tu harĩa ngũmĩraga andũ arĩa mũndũ athiaga gũkĩheaga thigũkũ gũcelebrate nao na niĩ ndatwaraga kwanja ũtukũ tondũ mũthenya ndigwenda ndangĩoneka njũĩte we wamace wathiĩ nĩ ũtukũ chip na mapasta ũguo we tũthiĩ kũna ũguo niĩ he mũndũ kumwe nderirwo ndware atĩ tũthiĩ tũkageithie mũthuri fulani agaki ngĩmwĩra kũrĩa kũu nyũmba ĩyo nĩ nyũmba thaka biũ nyũmba thaka biũ ya ihiga gĩcũthio ngĩra pasta na haha rĩ ndwakoneka kara ciaku nĩ memba akĩnjona nĩ ti memba wa kanitha wakwa nĩ no mũthuri ũcio rĩ nĩ agĩrĩire gwĩka atĩa nĩ agĩrĩire gũteithio so katika hiyo hali rĩ ndaingĩra nyũmba mũthuri ũcio anjĩrire ndĩna thikũ igĩrĩ itarĩ ndarĩa na toko no ndikane ya gatatũ ndarĩte rĩ ndanyuire turungi so nyũmba ici nĩ ikoiwe gĩtũhenia
no akire mundu nyumba na tutiuga ni uru andu aria mahotete gwika uguo may God bless you no wega but follow the rumirira kaundu kau ndugagatige uguo yes kaundu kangi ngenda kuongerera Bamasi ni uhoro wigi oguo tukima correct tura correct aya macangithagia ukoraga mundu aranyitaniria maundu maingi ndirakira Wadua ndirakugurira ngari ndiratwara kiti thibitari yani uko all over ona ndukamenya kana ni warikiria kwa Wadua kana watigiria kwihangi ugakora atiriri andu aingi aria marateithio matirateithio kuria kwagirire maratigwo ni wagweta maratigwo me hangi ugakora urambia projects cie nyingi na gutiri irakinyanira nyingi cia uracitiga cihagite of which ni undu muru muno kuna ati andu ni marutire tuge resources makire mundu ucio ndangĩingĩra nyũmba tondũ wake ndiarĩkire o aya mafansa itu no tũgũcoka mwena wao nao tũkamakore makauga atĩ onakorwo ndĩrĩkĩte ndũngĩingĩra rĩkage thĩinĩ wakora mũndũ akiuga ũguo ndangĩingĩra rĩkage thĩinĩ na tokorwo mũndũ ũrĩa ũrera ona ndakahota ndarĩ na ũhoti wa gũkarĩkia nyũmba ĩyo so ũramwĩra aingire akarĩkia arutĩte kumbia na tiwe wambĩrĩirie ũndũ ũyũ you know it is good angĩkorwo nimeamua kama kit ngũteithie nĩ ngũteithie gũkũre biũ tiguo angĩkorwo ndauga nĩ gũgwakĩra nĩ ngũhe nyũmba complete ũrĩa ndendaga gũgũteithia no ti gũkũhe nyũmba na ndinarĩkia kana ndinakinyanĩria ciĩranĩrĩria ndakuo ngĩkwĩra in fact wagweta kaundu kangi ndaririkana atiriri tono tukiaririe uhoro wa guteithio he kaundu kangi ateithio nao tondu coin tukiuga kiri miene tatu mwena ona haha iguru maheaga andu condition na ona mari guku Wadua nini oka guteithia uradeithio na mahenete ma condition nyingi guku okono oka kudeithia udeithio so no limit your conditions ati no nginya wiki o no nginya it's a must ndio kule kwaraniria Wadua kulaga atiriri we no umana idea wa utakire nyumba ya rumu ithano na tundu aja tuliona kiti mutumia wako wale na ciana ne ona ciathire ri tutieke ka rumu igiri kana ithatu tuike kaundu no there's that kwaraniria riu aya marathi guteithio no ne manarehera andu a conditions juru muno na ria cia kumitwo ri ukaigwa nao ne mathie nginya mitandao riu mitandao ri ona tuthi mundu urabatara maundu maingi ati gucaria Wadua na kiti nao urabatara gathimu-ini ndokuona nyamu ikathie viral so ugakora no wathukiria Wadua ritwa kana kiti kana mundu uri ungi ukuguteithagia so ni tutige conditions icio nduru muno araniria ni ngwiciragia ona nona koguo tungiteithania handu hanari niguo na then otogukitie ugari ni wega ambĩrĩria project ukurikia tiga kurumangi manene gwikanua gaku he mundu urahotheiwo ni kambuni fulani kambuni yao ekago kidney transplant it just happened tondu mundu ucio rari brother yake ni murata wako wari nie ngithie ngimwira nayo kidney transplant yeko ri ni hari follow up ikago tondu ni thia na ikaregana riu kambuni arutire anga becigane gitiganiria riu na bali kabaga na kidney ria yake komina mweri yake ni yathire so we are starting something kana mundu akabiria kiundu ukagitigera gatagati ko Ngai akuhe enough grace ithuĩ mũteithanagia na ithuĩ tũteithanagia tondũ ithuĩ kũrĩ kũrĩa tũgĩteithagia rĩ reke tũkarĩkagia kaũndũ na tũgeka follow up yes rũgano twaheagwo karĩa twagĩthomaga he tũbuku twandĩkagwo mũno kahitia igwega ngaũkĩnunga nyama ĩkora mwena ũyũ kwĩna njĩra na ũngĩ kwĩna njĩra ĩkarigwo kũgera kũ igataganĩria harĩa bara yathĩire chwa amũtĩrĩ akwĩrĩirio hau amũtĩrĩ athirĩire hau so nĩ ũrakora andũ aya rĩ ũguo kĩtia kugaga andũ nĩ maranyitanĩria maũndũ maingĩ mũno gũkĩra ũrĩa mangĩhota reke njuge ũguo nĩ anyitanĩria project no nduge Bamasi we wĩteithania no anyitanĩria hena mũndũ ũratwara gũkũ hena ũrĩa ũngĩ ũratwara gũkũ hena ũrĩa ũratwara gũkũ ũrĩa ũratwara gũkũ gathĩna ka mũndũ ũmĩra na gathĩna rĩu no ũrakorwo wa mbere kũguthũka
niĩ kũringana na niĩ rĩ mũndũ nĩ biashara na number 2 nĩ kaũiru nako, number 3 nĩenda gwĩthondekera rĩtwa mũndũ ũmwe ĩĩ haya haha kaũiru rĩ mũndũ ndarenda mũndũ ũrĩa ũngĩ aingĩrĩre hau gatagatĩ nanyita nĩgetha ngumo no cirĩ it's very unfortunate and one can see ari hado hana ani handa akariria na mbere number 2 mũndũ ũcio o kaũiru nĩ kauga ake rĩtwa gwĩthondekera rĩtwa number 3 nĩ biashara haha nĩ ararũma 50 harĩa akarũma 100 harĩa 150 ha merĩ so ndangĩenda mũndũ ũraingĩrĩra gabiacara kau koguo nĩ arenda mũndũ ũngĩumĩra na gathĩna agatengerera tondũ no akũrĩa kĩndũ na rĩu Bahamas ndũngĩambĩrĩria project njoke nyingĩrĩre gatagatĩ yo project nĩ yaku either ĩrĩke kana yage kũrĩka we nĩ yaku no ũrĩa fans matoĩ nĩ rĩrĩ moya atĩ mũndũ anyita project rĩ anyita kaũndũ fulani rĩ mũndũ ũcio nĩ agwĩkĩrwo kaũndũ kau no ũkoraga nĩ ũndũ wa gũtaganĩria kũrĩa rĩ gũkũ kwa mbere akariganĩrwo kana gũkũ kwa mbere akarĩa mbia igathira kana gũkũ kwa mbere rĩ tondũ we nĩ wateithĩka hanini rĩ akauga we amba ũtige we ndona hena ũngĩ waumĩra harĩa mũhiũ kũrĩ ũyũ we ndũngĩamba weteterere ũguo arakwĩra weteterere rĩ agathiĩ harĩa ũguo agathiĩ hangĩ kariganĩra yona nĩ wariganĩra rĩ ona nĩ ũrahũra thimũ ũyũ nĩ arangia ũkagothwo buroko karingo buroko ũyũ nĩ arangia rĩu audience mariuga hey tathiĩ tũrorere Jehova ya ng'ania kana tathiĩ tũrorere ng'ania ĩ tonire ng'ania ĩkĩirwo bũna ĩ ũgĩthiĩ gũkinya kũu gũtirĩ ũndũ ta ũcio Bahamas tondũ mũndũ ũrĩa nĩaikirie kĩrĩa endaga mũhuko na akĩriganĩrwo nĩwe niĩ ndigagwo ndĩrĩ wandua na Kate mbeca ici rĩ yani rĩrĩa wathiĩ wagũra nyama wainukia mũkaguo na mũrũme guo mũkarĩe rĩ yani nduonaga tarĩ mbeca cia mũndũ nginya ũrakũra harĩa ndũhe mbeca ta rĩu rĩ rĩrĩa tutĩte mawĩra maya maitũ rĩ ũkĩheo kĩrĩa ũheagwo mũico wa mweri rĩ kana thikũ cia kinya rĩ ũkinya handũ ũkona na nimejituma yani ũkaigua ona ũgathiĩ kanitha-inĩ kana ũgathiĩ gũtega kũrĩa ũgũthiĩ gwa children home ũkauga mwathani nĩwe wĩkĩte ũũ so anyway akanitha mbiri cia andũ ciakuire ngwĩre atĩrĩrĩ Bahamas niĩ kũringana na ũrĩa nyonaga gũtirĩ mbeca ciĩ cama ta mbeca ũtanogeire na mbeca cia kũheo na cia gũtunya andũ icio ithingĩ niĩ kũringana na ũrĩa ngĩonaga o monaga rĩ monaga mbeca icio cina cama mũno takĩnogeire na angĩkorwo wĩna platform nene rĩ ũgũkorwo convince andũ no mahenie nanga magũkĩmenya oka ũkarĩra kana oka wega kaũndũ fulani oka ũkabĩgi nginya accident nĩgetha wĩiguĩrwo tha ndĩrauga ũguo maũndũ marĩa mahapenĩte tondũ nĩtuonete na ũrĩa tũraria naguo nĩ maũndũ me online mũrikane mũndũ fulani ũrĩa andũ gũkũ matindaga nginya kũũrio kĩũria audience mangĩũria kĩũria macaragia gwetha scapegoat kanyamũ makũra nako makarehe kaũndũ funny mũriganĩrwo nĩ kũria issue ya mbeca iria rĩngĩ mũragĩcangire kũrĩa cirĩ makarehe kaũndũ ga kũhumbĩka haka kangĩ igũrũ na nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩhũthĩrwo mũno na gatongo ngwĩrire kwĩna arutwo marathoma ũrĩa kũrathiĩ na noguo mareka koguo na nguona he mũndũ ũrahũrĩire thimũ anjĩra Wandua wa Mwangi kaĩ mũtangĩthondeka ngurubu nyamũ registered nĩ thirikari nĩgetha mũkĩgerie kũnyihanyihia maũndũ mamwe ta marĩa andũ mararĩa mbia ta rĩu nona mũndũ arĩa mbia ciene mũndũ ũcio angĩkinyĩrwo atĩa no arĩhe mbeca icio kana kamũtindo karĩkoragwo ka we warĩa mbia ciaku rĩ wanĩkwo neo social media rĩ nĩ ũguo
tabia gakaito gagicokera ni urakiuga ni gubati gukorwo na policy kamuira guthukite muno taru aikone guteithia ri no smartphone uretha kaingira ground kambia kivira wa charity watumirwo mbia ukaria ndugutwarwo handu ngutiri undu wiku ru mundu ucio na ndrona idea yake ti njoru ya ni gubati gukorwo kwina ga policy kararora andu aria marateithania rutha ici ni ingitua kumamurika ngwirwo ni uiru ndinaguo ngwirwo ni ende muhurithania ngwirwo ndina grudge na andu acio andu oguo wothe ri I think ga policy kau no gatuteithie muno na kangi githondeko no ndikimakinya ndikimere kwena kautaga kana gaka no ukienda kuingira thini wa ikundi giki toria ndronio kwena ikundi cia migunda Iwe ko wewe wa charity ri uingire gikundi-ini kiu ati in case kindu kingiumira ri ni urabuatirirwo wega muno no mundu utari na gikundi-ini kiu ri atigana na wega wa charity ndĩreciria nĩ gĩkundi kĩngĩkorwo kĩ kĩega kana nĩ group ĩngĩkorwo ĩrĩ njega mũno but nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa tugire ũhoro wa motives gĩtingĩ no kĩage gũthiĩ through na no kĩhũrwo mbara ĩni tondũ ndũĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa njĩkaga we na nĩ ndĩramenya ũrĩa wĩkaga so ndeto ĩyo angĩkorwo nginya mafans maiguaga mũndũ ambĩrĩria kũũria ciũria na ũngĩkinyakinyĩra mũno nĩ ũkũigua mũndũ na ndonekaga anga nĩ gwathire anga atĩa you know yes ngano nyingĩ we cithiaga ũguo koguo rĩ it's a good idea mũndũ ũcio ũrĩa ciragia ũguo but it's very unfortunate tondũ nakuo rĩ kwĩna andũ arĩa tũrakĩaria ũhoro wao mateithagia makiuga but mena maũndũ mao koguo kũngĩũka kaũndũ kau wanagonga yes mũndũ twarangagia nake ũguo ĩ anjĩrage kana atwĩrage mũndũ ũcio kana andũ arĩa ona magĩka ũguo rĩ matiteng'agĩra ati tondu wa guteithia ni murata waku muno muno na andu aria magiteithanagia arauga angĩkorwo na ng'ani agĩka agĩteng'era kwaumĩra kaũndũ we ona okorwo nĩ gũkua ũrakua Bahamas ndarĩ hau hapana hau wana nĩ wagũkena mũno tondũ mbeca nĩ igũkĩrutwo mũno makĩria tau no na Bahamas angĩkorwo nĩ gũkua ũrakua andũ arĩa matigwĩ nĩgetha magĩgũsave yes no rĩu we kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake tondũ angĩkorwo muma na budget yanyu yuma ya mirioni 1 cioneke mirioni 5 mirioni 4 nĩ ciake akwaga gũkena nĩkĩ kuriga gĩcimbairo mũno ndagũkena mũno oretwo story cia mũndũ ũrenda gũkua nĩgetha athiĩ athũkũme mbeca njega mũno ũguo ndaririkana mũndũ ũcio nĩ akwĩrire andũ aya nĩ mendete gũtũmĩra kaũndũ ka sympathy na akĩaria kaũndũ ga gũtũma andũ marĩre mahutio mũno the more mũrahutio the more mũraruta indo kwĩrutĩrũra agĩtwĩra nĩ ga tactic mamenyire agĩtwĩra ti andũ othe wonaga maracangithia na mararĩra kana maroka na kaũndũ kau nĩũrona kaũndũ ga gũtũma mũigue tha makoragwo menjeri na ũmenye mũndũ ũcio ũraria nĩ mũrata wa aingĩ ao yes kweli akĩnyitana magũkĩgwangwo na andũ nĩ magũkĩrĩranga na arĩa angĩ magĩkozaga tũdrama na arĩa angĩ makĩhakaga tomato na arĩa angĩ tũkĩririkane kwa hena kĩcanga kĩrarĩ kuo kĩa mũini fulani gũkĩrĩkana atĩ anga tũtarĩ anga kĩanga gũgĩthiĩ atĩa mbeca karĩ kamũtindo ga gũbora Kenya niĩ no hũthĩrie gũbora tondũ hau hatirĩ ndarĩ thibitarĩ kũringana na ũrĩa ndakĩiguire mwena ũyũ ũngĩ wa rũgano ndarĩ thibitarĩ koguo nĩ ya Kenya maboraga mbia na nĩ kĩandĩmĩra nĩ magũborangwo matiborĩtwo magũborangwo we wahenio nĩ ng'ania we ũkakĩrĩraga haha akwĩra kaũndũ we kenjuge nĩ makoragwo na
nona hũthĩre ciugo iria mũgathe wa hĩndĩ Uhuru wa Kenyatta ugaga mdomo tamtamu kanua maguta kanua ũkĩ kanua kega piũ atĩ Bahamas mũndũ ũcio oka harĩa na kamera akwa tũteithie mũndũ ũyũ mũndũ wa Ngai nĩ ũkũrathimwo teithie mũndũ ũyũ mwana witũ nĩ ũkũrathimwo Bahamas ona ũgũthiaga kũgũra mũtu ukauga hĩ reke ndĩmũteithie maikia tũbia no harĩa nĩ maramenya script ĩrĩa gũbangĩtwo ta rĩu ona he rũgano twathiĩte gwĩka tũkĩrwo nĩgetha moneke nĩgetha mũndũ ũcio nĩ nyũmba akagĩrwo nĩgetha woneke mũndũ ũcio nĩ mũrĩe nĩ thĩna biũ rĩ nyũmba ĩrĩa ikaraga rĩ mambindirwo mamĩanange ũmomore mabati ũrũkie mabati na tondũ yakĩrĩ ya ndoro rĩ ũthingũre kũmwe yani wanange ũiguĩrwo tha rĩu ũcoke woe kamera uge rĩu ĩno nĩyo situation ĩrĩa mũndũ ũyũ akoragwo mũteithiei na mũndũ ũcio angĩũka genuinely andũ nĩ makũmũteithia wega biũ no rĩu ũyũ rĩ nĩ kaũndũ amenyerete nĩ ndĩrakwa nĩ ga script amenyerete na nĩ aramenya ga script gaka kaingĩrana we nĩ agũkorwo atigĩtwo na mbeca imwe njega mũno Bahamas no ũthiĩ gwĩka mũndũ rũgano ũmwĩre irĩra amwe magagao nginya getagwo karuma gũkũ ũguo ũkĩhana rũgano rona mũndũ agĩitaga irũri ũguo no na inyuĩ harĩa rĩ ũtinagia itũngũrũ kwanja comment no onaga hĩ atĩ ciĩkwo ngacibũ itũngũrũ nĩ irũrire no nĩ kĩndũ tuge nĩ kĩndũ scripted nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩbangĩtwo kamũtaratara gakoragwo keho ga gũbobora andũ na gũkama andũ mbeca ciao no gacoka ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ti ciaku iragĩborwo rĩ thĩna wĩko niĩ ngagĩkira hena audience ana ona gacio ngwĩciria rĩ ndigwĩciria nĩ matũmaga ethĩ kĩrĩ mũndũ watũma 50 kana ndanatũma koguo wĩ ndarĩ na ruo rũu niĩ ndĩratetera mũndũ akonvince harĩa no niĩ nĩ njũĩ gwakwa nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio akonvince atũma mbeca ciake ta rĩu no rũgano rũrarĩ kuo ũkaigua mũtumia ũcio akiuga niĩ handũ wa kaũndũ karĩa ingĩekire ndonire bata ndũmĩre mũndũ ũyũ mbia no handũ wa ikinye kũrĩa ciathire rĩ cikĩrĩo ũgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ topic mũngĩenderea tuge ũmũthĩ nĩ kũrĩkwo kaũndũ ingĩenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ charity works ũrĩa both parties mũteithania na mũteithio mũteithio na mũteithio intermediary tũraugire kwĩna andũ atatũ kwĩna mũteithania na mũteithio na kwĩna ũyũ wĩ gatagatĩ ũratũmwo the link tuge broker kana tuge hii tũmũhe gĩtĩo aheo kiugo rĩna ũritũ aramũnyitithania we wĩta mũteithio na we wĩta mũteithania niĩ ndĩ ta intermediary na we wĩta mũteithania gwĩka due diligence kaingĩ nĩkĩo ũrakora nowadays andũ nĩ marakorwo tondũ ũira wa ma nĩ kuoya gĩtũmatũ na agĩke handũ kĩrũbaũ ndagire accident no tondũ nĩ ndaigua ndĩna tha na kĩ na kĩ njũke ndĩmwĩre wajua mama nĩ arabatara ũteithio mũteithie ũgakora andũ aingĩ kaũndũ kau nĩ karami smooth rĩngĩ ririkana he ka story tũraragĩrĩria nĩ mũthenya wa ira ka mũtumia ũrĩa weyumĩrĩtie ũrĩa warĩ na magas agĩteithio nĩ gacukura kana ciringi 20 na kaũndũ kau rĩtaro nĩ mokire kũmenyekana nĩ kakara ũgakora yani
despite ati mundu ena thina ni wega mundu eka due diligence ko ni mundu murwaru mwiti mana atathima thibitari ona kungihota wega ndiwone ndagitete na maundu maya ni mafika neni akora mundu ni andika letter head ni athi hari ari barori ya thondeka mũrũri ni ya it is good tuiria no kwa ikinyaria ugira tuiria ai ni ndagituiria ki takina mathaa ma gutuiria ngiri wira ndagituiria thaa cigana na hena mundu uria ungi witereirwo haria guteithio hau niho ndauga atiriri uyu urateithania nake ni etuiria mathaa ma kiria niguo handimo hatari pero ni no njuke ni ndiramurieri yes ni ndi wira ni sawa we ni urateithia iyo uragiteithania geria gutuiria umenyekana hapana ngihokete mundu atangikihenia reke ngwire ndikwenda kuthira kiugo giki to ni tugire bururi wa Kenya wina andu mendete guteithia muno but the same ogo kwina andu mendete guteithia ni twina irimu na tikigo kiugo kuhuthira irimu yes totally uri andu ani marehagirwo case very genuine na matingiteithia ani makorora ino cio areka rugano ka mutimia fulani ka muthuri fulani na mundu cio ni very genuine tondu kitire arehire rugano haha ri ambire guthia menya mundu uyu no ana guku Nyahuru kiti athite nginya ku akaria na cifu ona muteithia tari aramenya agatuiria maundu macio mothe details ciothe history ya mundu kurwara na kina family yo background yao kule marabatarikana kiroho ni connected akacaria muhunjia tiga no haria mwenda gukahutira akiria maundu mamwe guku so akimurehera mundu gwitwo Wandua ena thina minute no riuga no aya gitondu maybe mundu aina ritwa ri koguo nangifeki kaundu ri ugutua bana uria niwe wako feki no ti uyu na no wega tukiaririe nginya andu aria mateithanagia aria marehoteithio hari mundu wa gatagati ri middleman utanakinyira mundu uyu ungi nake urenda guteithio ri aya ateithania we ukiruta mbeca ciaku kana ugiteithia riu utigitwo mbeca tu no wike maundu maingi to mbeca tondu teithio no amithemba mingi tuiria thuthuria thiku ici maundu ni mahuthire muno riu ndingenda kumenya kaundu gakwa nywa Wandua ri ndingimina wiki maita menyete kana kama so it can wait those cases can wait tondu otherwise twaga gwika uguo ri nitukurerwo makakara maingi tondu ta mutumia ucio ndamuroraga ndiwe ndangithire video-ini iyo andu makororwo na itonguru kuu ucokete gwe mutumia ucio athina gukugia akira nyumba ri so niaga aima nafasi somebody was genuine na mundu ngiteithikire uria kwagirire twathi guteithia jangiri ya mundu tondu ni jangiri na mukora so no wega na then ona gikorwo hena mundu wa gatagati maoni makwa he kaundu tugira Wandua fans itu tukatoka marehera rugano ni ndoka he kiti ni oka kuri kwa Bamasisho kana oka kwa Wandua kana kwa Kiti Infinity we ni urenda guteithia tunginya ogerere kuri ni umukinyire na ikyo tupinaga namba we no ru thina ni atiriri haya muthako thaka muno ukoraga ndwe mbeca ciothe ri tondu we ni muwiri Bamasi areka so mukamba kurehe na kurimi kwa andu iria mbeca iria nini ciguhitukira kuria na riu we umenye we wikiti ndu ndukata kwa access thimu yakwa na ikorwo hi meciria-ini makwa kana motive uria tugire mundu yakwa ngoreirie kubora andu na kuiya tondu kucio ni wiciri ndio kana kwa kweta kwa kuiya na karamu ndio kana kwa ku ucio tondu ni muici na ni mukora ri mutinge muicirie so akumena ndi wona ona ajuria ndithire na tuguthie kuo maybe tuthie twa kamera na ngoni twathie kuo ni tweka 1 2 3 but on the other hand ndire ngia na mbeca cia andu very unfortunate so koguo ri ni kuringana woni wakwa ri inyu murateithania ni wega guteithia but ona etuiria tuginyo tukire broko uyu kana middleman uyu asha yes no apina ba Wandua mambo ni ndenda kumenya tondu nathite thibitari iko Kenyatta ndina ndagitari ungi agakani enda umuone huko
koguo ngĩigĩrĩra ngiri ciakwa igana ũthondekwo ndĩramenya ũrĩa ndĩreka ati gũcoka kũigua ati we nĩwaigĩrĩra milioni cigana ũgacoka kũigua ai ona madamu rĩ ndũkwanja ta ũcio rĩ ndaigua aka kama buroti na gũkũ akanyũmba ta cia ndoro ciambatĩte kĩngwĩra atĩrĩ Bamasi nona andũ nĩwaria ũhoro wa gũpin namba ndirarega andũ arĩa mateithagio rĩ igua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ tũragĩtũmagĩra tuge nĩ kĩtĩ ũrateithagio we no ũramũrehete ateithio audience makuga atĩrĩrĩ we no ũrerĩkana atĩ nĩ ũrĩte mbia audience makuga atĩrĩrĩ tũtiratũmagĩra Bamasi na mbere ĩrarĩ hau ĩrarĩ ya kĩti ya gũteithio na nĩ mbeca rĩ ũngĩrora wega rĩ ciratũmagĩrwo kĩti tigana icio andũ maragũtũmĩra arĩa makwena arĩa magũsupportaga we hena ingĩ rĩu icio nĩ ũkũrĩa wĩ wiki no ici kĩti atũmĩrwo rĩ kamera yahorio rĩ niĩ ndĩraria ũndũ njũĩ ũndũ ndĩna ũira waguo na ndarehe rũgano rũrũ mũtikauge he mũndũ ngathũkĩria rĩtwa ambe ndĩmere tene tondũ no ngarũrehe one day one time no ngarũrehe no ngarũigĩra metha-inĩ kamera wahorio rĩ Bamasi gũkanjĩra na ngari rĩ nĩ kũnyua maguta kamera rĩ nĩ ndahũthĩra data na mathaa macio ndaikara rĩ nĩwanjikia kĩndũ so ũrĩa tũgwĩka rĩ mbeca ciaku nĩwaigania mũndũ wa Ngai nĩwaigania mbeca ciaku nĩwaigania milioni ĩmwe ndũkĩreke milioni ĩno ĩngĩ ndũkĩreke ici cia igũrũ ndũkũgweterwo milioni ta ndũkuona milioni nĩ nyingĩ ndũkĩreke ici cia igũrũ na niĩ rĩ ndĩkĩrĩhe mathaa makwa na data ciakwa na ngari maguta na ngĩkĩrĩhe andũ akwa andũ a wĩra na kuna kaũndũ karĩa yumĩrĩtie ndiũ kana nĩ mũronire mũndũ wendĩtie cia maguta na ndathire kũruta wĩra nĩndĩrakonire nĩ tũmaũndũ tũkoretwo kuo na kaũndũ Bamasi wa gweta tũgĩthiĩ tuge wathiĩ Nyahururu tũheane na ka example wathiĩ wetha rũgano watuĩria wega na warehera andũ na andũ mona it's a genuine case no kũu comment makambia kũgweta watu no ndiko kĩmbura-inĩ woco ndagĩria gateithia nyonaga mũtarĩ nginya gũkĩra ũguo tondũ wandĩkĩte mũndũ ũcio ũrauga ũguo wandĩkĩte namba ya mũndũ ũcio nĩarabatara ũteithio niĩ ndirakwĩra ũrũmĩre kĩndũ I've done my part hau hangĩ thitikaĩ nĩngũririkana he handũ ndĩronire andũ makĩgucanĩria mũno makiuga mũndũ fulani tũrekĩte rũgano atwarwo kanitha fulani tondũ akamari mwanake wake nĩ story yake anake andũ magĩthiĩ mathomeri makuona na andũ acio nĩmagucanĩrie tarĩ o mũndũ ũcio ũgĩteithia ndũngĩteithia unaelewa rĩu ũgateithia tondũ rũgano rũrũ rũgakĩoywo nĩ Bamasi nĩguo ũgateithia gũkũ kwĩna andũ aritũ sorry to say so ketumere ma andũ aritũ atĩrĩrĩ gũthondeka atĩ mũndũ fulani nĩ Ngai kĩti no igĩrĩre rũgano rwa mũndũ fulani na ateithĩke na wewe kwa hau nĩ ũteithagia rĩngĩ na nĩwona mũndũ aingĩra rũgano fulani teithia tiga ũndũ ũgĩtutagĩra hau ũtinde ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ no andũ ekire andũ eke atĩa niona so he praises na nĩkĩo na atĩrĩrĩ maraborwo na nĩmekũborwo gĩthũngũ English tondũ rĩrĩ ona andũ amwe rĩ ndũngĩmenya kana nĩ kũrĩa mahũthagĩra maũndũ manyu ma mbeca cianyu gatwarwo ikathondekania ndũngĩmenya so angĩkorwo wĩna ngoro ya gũteithia rĩcaidia teithia tiga gũtagaga mũndũ hau kaugaga atĩrĩrĩ okay there is a way okay harĩ njĩra ĩmwe okay he njĩra nyingĩ mũno cia gũkinyia point home tarĩu andũ no nyone no waigĩrĩra rũgano fulani ndigĩkwo na kando especially andũ arĩa moka mĩtambo ĩno ya online rĩ nĩmekagĩra namba ciao we njamba mũndũ wa Ngai katũkinyĩre kĩti tondũ ena following nene rĩ reke tũmũkinye no ndagwĩrĩre na harĩa kando
tondu namba icio twikagira hau kandi na connection ya mundu fulani tarugano rukindekire rwa mundu fulani akijate bathe ona tondu ngani athi ni kari ni kumuteithia akinyandika ngimwira akija ni ndinandika hau comment ini no but sini msaidie na agiteithika so daru ngimwira ateithika ri reke menye tunyateithika that is it so ndikane ku brain wash no makoma brain wash kandi kukuruka tugia atiriri tuge ni hakwa ni ngiuga ni kuri kaurimu na kurita kwa muthemba fulani tondu ariri bamase ni ndandika namba yaku haria we ni urenda uteithio ni ndandika namba haria handu utindi ukiandika comment kinene ri nduteithie nake ucio ngiateithie mundu ateithike yes wati ndokiandika urimu hau ucio ni urimu in fact ni gude hakwira nyona nyamu icio ni ndiricieheragia kugwo ndeheria ugaga ni njeheragia comment tondu ucio ni urimu urandika hau mathaa macio ura waste hau magutagi mundu fulani irio ni ungitumire 50 yaku atuma 50 no kumenya na watuma ndutumena Ngai ni agukurathima takiri nginya ogerera mundu uyu to nginya uragira kaniku kana makienda makigwetwo nigetha makigo nawe uragiteithia nigetha ukigie ritwo ndio kana sako kale turauga gohoro but I think na teithania aria murateithia tumenye mautaga wira mwega muno and we really appreciate andu na twaguku kwa andua kana kwa kiti kana gwakwa ona aria marehaga ni to online Facebook whatever live whatever kule guteithagia ri no uteithagia that is it ni mweka wira mwega no riri apoteithie haria waigua ngoro yaku no waiguithio na nima kaundu gaka ni genuine saidia tondu gutiri ukiandika comment kiki kioguruki ni tariri nitwa turehaga rugano ukaigua taru for example nini ndehaga hujia ukaigua mundu ndi muhunjiragia maoni make wewe ucio urahura ngania ukari muri na itoa nani wenda uko araura no ahura yes no turaria twina opinions yes twina facts exactly tondu tukirio guku ground ni tukoranaga na maundu maingi na tukerwo nginya ni aratao ti ati ni maundu tungikihitha maundu mangi ni maundu we have all the facts exactly na he kaundu ngienda kuongerera ka uhoro ucio wigi acio maratangatha murigo wa Kenya ona ta bururi twina mutongoria yes andu guku nja ni marararira angi marapa ni ng'aragu na Ruto ndangihota gukua kila mundu mugongo it is up to you with the fan kana mwiroreri kana neighbor kana mwana witu uteithio ria winake how yes tiga kurora iguru ati mundu fulani kana mutongoria wa bururi eke guthire data ni za bit simple ati no we angioka kuwe murigo wa bururi mundu mandangihota guteithia andu abiriria kaundu wadua ika kaundu hena mundu hiyo hotetwo ni cancer start something we wadua kit munaonaje ndehekina tumulihire chemotherapy tumulihire kaundu fulani okay guku gwitu kwina thina wa cancer tutithitwaria na ndagitari fulani na bethe ndarikire kumenya atiriri nona mundu matuko tutigirite thina no kwambiriria hayo he mundu wigite gutwara andu magaskirinwo handu me I thought ati ni mamilioni bethe ari yake na ndagitari akimaniiri ni gari provide transport ndagitari acio mona bidi ya mundu ndagitari weke ithinisha officially riu hindi yo kampu igakorwo ku ndetirio na andu start something tio ndio kigati akaweteria ka president ati he ona kiginya kule ni maandikaga twari hora uteithio ati he kwina ng'aragu wewe muhunu we yagate thirikari ndia hena ikuheirio okay eko wina mitwire kitire nduhe wandu omwe start from there tiga tu story tutugutire ugitagi mundu ati yakaki ukirumanaga tondu energy ura wisti utoguo kuga wandu ari ura type kinyamo kinene gitarateithia iko kaundu nikitwerwo ati ena thina wa kaundu fulani na kwendeka 200,000 ndigituma 1,000 thina ucio no ikuruka tumira kiti direct onata kuna ndai na transport ya kana ndai na fare ya guthiĩ thibitarĩ mutumie start from there acha history mingi na nikio ngwiririe atiriri andu aria mateithagia makirite ni andu agoro muno na ni andu abata muno tondu ndigwiciria mundu ucio teithagia akirite no athie kwandika urimu uria nyonaga hau wa gutagi mundu uria ungi hau tondu ucio ni ona nima mundu ni deserve guteithio agateithia no riu weri ni ona mundu ni deserve guteithio no nginya hako nyingi hena mundu ungi woka gukurehera rugano o the same rugano ndwari the same ona mundu ucio akiuga ni aguka mundu uria ndagukorwo akua agiko niguo akiuma wa gukua akamwira weteire mundu ati we akinye
ti kaundu gakoretwo gekega. True. Ni no njirire eroreri makihuthire acio Kenya ni address acio makiandika comment na gutagi mundu ti uru no geragia guteithia we tunginya ati hakona hena mundu ungi ati wina ritwa inene kana hena mundu ungi uwi guteithania gukira ucio wi hau oko ni ba maci warehe rugano ri na nona mundu ucio ni adisavu uteithio ri muteithie tiga utindo gitagi ng'ani ora mutagi wake guti no teithia kurehe we mwenyewe uteithio wabagia nawe nani ugacoka we kugo tiga gutagi ucio ngi wa muteithia hindi yo ri uga atiriri bamasi ntwarehire rugano rwaku we tugigocangira 50 wenda 100 ni ndagutumire 50 no tondu citiakeiganire ri ikatugikore ng'ania nona hindi no aruta na nona mundu ndarateithika guteithika ri tagi ng'ania no wona no ambiriria ri muteithie na nikio urakora andu makinyitaniria mawira maingi nundu wa gutina magitagwa hapa kure na mothe ri maracoka onoti guti undu urekika na andu riu marario ni thina muru muno kuri uria mauma naguo. True. Nani undu nini diga kwihe musanga ni nani ngwenda kumwira inyuĩ mwĩ hau muratwirorera ritho ria Wanjikũ inyuothe mwirutagira mukauta indo cianyu mukauta time yanyu mukahoera andu aria othe mena thina no njira imwe ya kuheana rathimoi na inyuĩ mikora ikumutiga uguo inyuĩ muthiaga mukathondeka kakara mukabora andu mukaiya mundu akeima ari Dubai ari na guku Gulf akuria guothe ari Nyeri ari Turukana ari Mombasa akeima ikeno ciothe tondu ni mwarehe rugano agatuma ngiri yake kana ciringi 100 mugathie mugaikara thi na akanyu na arume anyu na ciana cianyu. Please repent na mutige ngakara ici else mugakwa ikuo ciina ruo na ndauga with full authority itaina thina na inyuĩ na itaramwitigira mugakwa ikuo ciina ruo na irumi ici ni mukarehera ciana cianyu. So tigai guthuirira thahabu ciana cianyu tondu wa maundu mungigetia kwa avoid tafadhali. Na inyuĩ aria mugithiaga online kuhothithia ona inyuĩ ni mutaga wira mwega muno. Sometimes ni mukagirirwo sometimes ni mwaragirirwo no as long as thamiri cianyu ni theru na itiri no shuke ona inyuĩ rathimwo. God bless you. Na niĩ ndĩkĩrĩria ngiuga atĩ charity works ti wĩra mũru na angĩkorwo nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo ũteithie make sure kĩrĩa wambĩrĩria nĩ ũkũrĩkia atĩ ũgũtigĩrĩra gatagatĩ na njuge wĩta fan nĩ wega onawe wĩkaga due diligence tiga act out of sympathy ũkaruta indo ciaku na ndũthuthurĩtie ũmenye kana ndeto iria ũrareherwo nĩ ũrĩa ũrakũrehera kana nĩ ciama kana nĩ matũhũhũ. Asanteni sana, njĩtagwo Kate Infinity. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera ritho rĩa Wanjikũ, make sure you hit the subscribe button harĩa ũgũkorwo ũkĩrorera. Yes. Give it a thumbs up, nĩ like the video. Na angĩkorwo wĩna kĩũria comment kana ũndũ ũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria no twandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section. Na niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na ndĩmũtige na mũguoyo njuge atĩrĩrĩ andu aria maruta wira wa charity ni wira mwega utugukitie uga no sana mundu uruta wira wa charity ni areingirania na gospel kidogo akonithia andu ni wa kanitha no hindi yo arauga ni wa kanitha ni kaundu fulani enda ku convince andu ati we ni muhonoku endangiria mbeca no ni mukora ni ngarike humba rwa mburi na niĩ ngĩkiumĩra njĩtagwo Bamasi. God bless you so much. Asante.